Good. Thegio githina mbere na kwirorera Inoro TV ni ithaa ria ndereti na ningwenda ndereti no tumiterebe hamwe nawe mwiroreri o ta uria ari mutugo na njira ya kiuria kana maoni na baito SMS ni 2248 turaririria uhoro wa githomo na utongoria kuria matura-ini na thini wa studio tuna mheshimiwa Joe Nyoto senator wa guthurwo kuria county ya Murang'a na nowe muikariri giti wa kamiti ya githomo thini wa bunge ya Senate eguko nigetha twarie uhoro wigie githomo na korodirahitia muthenya wa ira mheshimiwa Joe Nyoto ni aratwarite woni wake kuri kamiti iria irathurima mutaratara uyu mweru wa githomo wa CBC. Mheshimiwa Senator Joe Nyoto geithika rucine na karibu sana Inoro TV. Asante sana Kamau nani je kanya nyambe ngicokire ngatho ni kunjita na njoke nyambe ngeithie roreri othe ya Inoro TV andu maru maguku bururi-ini na nja ya bururi na muno ngeithie andu aitu a Murang'a aria maneire wira wa kumatungata na nikio ndi haha na koguo ni moguo wauga ira ne ndirathire kuria Murang'a Teachers College haria Makuyu na ndiraneane mawoni makwa kuri kamiti ira rathurirwo ni mugathe president ya kurora maundu ma githomo iretwo Presidential Working Party on Educational Reform nigetha tumenye maundu ma githomo uria meguikara tondu kwina mathina maingi aciari ni maramaka makarigwo CBC guguthia atia na koguo ndereti ino turaria ndereti ngwiciria yagirire yukite ihinda ria yagirire. Good, thank you muno. Yukite ihinda ria yagirire na nijue mwiroreri tondu no muciari ni stakeholder wa maundu ma githomo na keno ya gucangira na togo ndamwira kwetukira 2248 nawe wi mundu uhigireire muno maundu ni ma githomo nikio nginya ugutuika mwikereri gitu wa kamiti ya githomo kuria bunge ni ya Senate. Hihi maoni maku marari mariku twanjie hau urahugire ati maoni makwa mbere muno tondu kiria kina thina muno kana kiria andu maratetia muno kana makenda kumenya horo wake muno ni horo wa githomo gikiretwo kana mutaratara mweru uretwo CBC na ni mawoni makwa marari ati CBC ti mutaratara muru CBC mathina maria maratuma ciari manegene ni gukorwo kwina indo nyingi muno irathi igetio na ni wamenya na mihuko ya andu a Kenya ti miega tondu economy ndirathie wega ona gutigani na githi na mbere guthondekwo na koguo kiria kina thina na ciari thina uria menaguo ti CBC ta maundu maria muciari erendweke na koguo ni woni wakwa ni ati CBC ne guo mutaratara uria wa githomo uriteithia bururi witu nigetha kunina kindu gitagwo wagi wa mawira na njira iriku na njira ya gutuika na tondu andu aitu matinetwo ndeto wega matina information wega horo wa CBC CBC ni kuga competency based curriculum ati o mwana wothe uciaragwo thiini wa thi ne aciaragwo ari na kiheo ahetwo ni Ngai na Ngai no na kirikaniro ni kiugaga aheanite heano itiganite thino re tukoretwo naguo na mutaratara ni tuga wa 844 ne ati mwana wothe akoretwo akiendwo ahituke githomo kia mabuku riu uria utarathimitwo ni Ngai kana utaciaritwe na kiheo gia githomo kia mabuku agetwo kindu gitagwo failure no CBC uria yagirire kana philosophy iria iratongoria kana iraguide CBC ni kuga no child is a failure kana gutire mwana utari kindu anetwo ni Ngai koguo CBC ni mutaratara urendwo muciari na mwalimu magerie ma identify kana mone mwana tondu mwana wothe uragweta gutire mwana utanairwo kiheo ni Ngai kimenyeke kiheo kiria netwo ni kiriku kwamenyeka kiheo kiria netwo ni kiriku ni tondu mararikia aya riu mekuo mararikia grade 6 maigire kindu gitwo junior secondary kinya hau na kinya junior secondary meguko magithoma mathomo no jue ni makuhiririo maria mathomago 844 no riu athi kwa kinya haria kindu gitwo senior secondary school hau niho kindu gitwo specialization irambiriria kwa ihinda riu ni kubataire gukorwo gwikinya hamwe na gikinya hau ni kubataire muciari na murutani makorwo monete mwana uyu kiheo giake kiriha wakorwo mwana uyu kwa ngerekano ni onekaga githombo thathitima muno agigakinya riu ari junior secondary
mwana ucio athie senior secondary school haria ari specialization irambiriria agatwarwo pathway kwina kindu tureta pathway na ni ithatu agatwarwo pathway itagwo STEM na STEM ne kuga science, technology, engineering and mathematics. Koguo tari mwana wonekete ne endete guthoga radio guthoga thitima no ngerekano ndiraneane mwana ucio ari athi senior secondary school ndagathi guthomithio maundu mangi agatwarwo understand atwarwo kindu gitagwo electronics athomithio uthondeki wa thimu uthondeki wa thitima uthondeki wa TV uthondeki wa radio ati mwana ucio akirikia senior secondary school agakorwo ari kindu na githungu twitaga ready for the job market. No aume hau athie ambiriirie wira no athie aigega stall tanake wona guku tauni na iretu athondekagire andu thimu athondekage TV athondekage radio akona mugate mundu ucio ndakauga ndari wira no riu githomo kira tukoretwo twina kio oguo ngugwetete urendo mundu wothe akorwo ni wa githomo kia mabuku wakorwa network we wi failure kaundu karia Ngai akurathimite nako ri gutiri mundu wenda kumenya ni kariku utrainirwo kuo ko na koguo nie ndiraugire kana mawoni makwa ni ati CBC ne mutindo mwega kana ne mutaratara mwega wa githomo no mathina maria meku mashukuru-ini indo iria irendwo thirikari itume besha mashukuru-ini wako kwi nguku irenda guthie uthinjwo mwana oneke uria one nguku uria thinjagwo thirikari ne gae besha itware cukuru muciari ni atige kwirwo agure nguku tondu akugura nguku umuthi rucierwo agure ikorobia maundu mau koguo thina uria wikuo na CBC ni kindu gitagwo funding na kukire maundu maingi ndirari namo tondu hari undu ungi Kamau ukoretwo utari mwega no ucio ritu wa CBC na CBC ni maundu maingi tungikiaria hatu tingirikia na ndeka ira twinacio undu ungi ukoretwo utari mwega na undu ndirahinyiriirie muno na tondu mareka educational reforms toro wa CBC ni ati thirikari ejega hatwika ni kabatara kurehe kindu gitagwo kugeana kindu gitagwo national school igi kwa ngerekano Murang'a County ati thirikari ndibataire kuhutia thukuru iria twina cio kuu tayari ati yanjie kuga ati niyo ya njiri niyo ya kahuhia niyo ya kangima hai ati mitwe national niki ni tondu riria woya njiri wa mitwe national gutire mwana wi hau Kangari ugathomera thukuru yona ni yako kwao ciana iriumaga ikaima Siaya ikaima Mombatha ikaima ko mwana wa hau ndagateithika na thukuru iyo na thukuru iyo iku kwao mawoni makwa ni ati thukuru thirikari ingienda kugiana national school ingi Murang'a kana county ingi yothe thirikari ni igure mugunda yake thukuru njeru riu mitwe national ya G0 not kwa ya thukuru ere arateithia andu aitu tondu no ngwire Kamau ndi haha itegwitigira twire mheshimiwa nyetu no ngwire ni ciana nini muno cia handu hetagwo Kikuyu cihota kuingira Alliance Boys kana Alliance Girls riu ni kwiroragira mathukuru magiukwo ni ciana cia kungi na gathina gaitu kwanja ithu guko gwitu Gikuyu kuria gwitu Gikuyu-ini ni ati mwana wa Murang'a angitwo Maranda High School kuria Siaya mwana ucio maita maingi ndawathie kuu ni undu wa maundu historical tuwe kundu kugiaga funjo ki no mwana wa Siaya etwo Murang'a High we ni eguka riu andu aitu magakorwo turi na thina thukuru citu ririro yuka upgrade andu makaumaga kwao kuria makuma magoka guthomera cukuru citu ciana citu ikahingiririo no ithuĩ citu cietwo kwao itiguthii riu koguo ndirari na mawoni very strong ati thukuru gutire thukuru ibataire kuoywo thukuru iria turamenya irashaini thiini wa makaunti ituo national school thirikari ni gore mugunda yake thukuru njeru imitwe national riu ni ite andu anaku ndigwa mawoni macio mera handiko mheshimiwa no riri mwana angehituka ri taru mwana wiki Kikuyu angehituka ri na akinya marks cia guthi Alliance ndangithie agihituka ne gukinya na akinya marks cia guthi Alliance ne guthie kiuria ni atiriri ni ciana cigana cia Kikuyu igoko ikinyetie marks icio magana mau marendo ungituira no ko taru guthi Alliance no ukorwo na Kiambu as a county no age gukorwo no age kwekinyetie ciana na 20 tondu matikinyetie marks that's it na Diga National School ni kindu kiuru na nyitwo wega na Diga Alliance yetuo thukuru ya Kikuyu no turaiga icio cikuo ri ni cikare uguo ni wega no gutikanagie thukuru ingi
ati taru matuike nimekuoya thukuru ingi nituge Kiambu thukuru ire kawegera ateithia ciana ciaku tugetere itago St Francis Mangu tondu ni njuyo ndire atuo national mamitwe ningi national ciana cia Kiambu ire irateithikaga tondu ni ukio iri wikire tuge provincial ni rakio ciana cia Kiambu cia Murang'a na Kiri riu nyingi cia cio ni ikuhingiririo koguo mabataire moke make thukuru njeru no ti kuoya iria ciekuo iria irateithia ciana iria ciurite thegu na tondu ciana irorete weka kigeranio by the way ya kuma 8 mathie form 1 mathie high school kuoya na gwate niki kihũthika mwana kuoyo ciana kuoyo tariu ni kurorogwo kindu gigwitwo regions tariu national schools yes no muhaka tariu national school yothe yoe mwana at least yomwe kuma every sub county bururi mugima na sub county ndiwe ni cigana tondu constituency ni 290 na gwe constituency ciina sub county more than one tariu kura gwitu Murang'a Kiharu sub county igiri ni iri Kahuro na ni iri Murang'a East Gatanga nayo ni yagire sub county igiri Gatanga ya Rugongo na Ithanga na koguo no kugie na ciana no kugie na sub county magadindira rora ni cigana no makiria magana matatu koguo ri ni gukugia na mwana o sub county hako ni Alliance High School ni kuoya mwana o sub county thiini wa bururi na nikio ndirakwira ciana ni ciahingiririo tondu Kikuyu is a sub county gukwoe mwana uyu omwe na thukuru yo kwao koguo wako ni ici nacio twetaga provincial tene nacio ni cikwamba cioe ciana ndikurika ni percentage igana atia ya ciana ciaku na ni gicunje kinene na nikio ndira igitibataire kuhutithio yoe ciana ciaku gwiciria sub county ya ikimihostete hena gicunje kiao icoke thie in that particular province da kura kina ma provinces icoke yo yako ni thukuru thiini wa Murang'a yo ciana cia Nyeri yo cia Nyandarua yo cia Kiambu yo cia Kirinyaga tondu yo niyo yari good he ndi makodira hitia mugeni umodiari kana wegari wokite gukwa kiendekithia atiriri tura no kana tuga mashimo wanyu agiko cukuru national ikwanyu taru kwanyu Murang'a High yes gwako kirathi kimwe extra kia itora riu yes ni reciria riu ni riega iria ciho the existing national school yes reciria riu ni riega o cukuru agiena kirathi kiongererwo tuge ciana 40 kana 50 ciumage Murang'a county one ako na nigetha ona ithuĩ twe Murang'a tukahota kuuni Murang'a High School tukahota kuuni Mugoiri Girls oriyo nicio thukuru cia tuirwo national tukahota kuuni icio existing no kungituika ni gukwendeke ngi tono igwo nayo ri turaiga ati tunayo karathi kamwe na korwo diuma national tungekona irathi igiri ithatu kungituika ni gukwendeke ngi make njeru no riu ni riciria riega iria gukwa andu moetwo hana haria kuruta wira no ti waingi na koguo mbeca icio maita maingi ikiriora kucuku haya good eke tucoke hari CBC ukugeta pathway na ithatu yes hino hote guto tariria ewe gine pathway icio cingi na kiure kiu ni kiega kama kuri na kende cigwete ciothe ya mbere reto Arts and Sports Academy iyo ni maundu ma arts andu aria macoraga andu aria mekaga drama wega ndimete athomi kana ciana iria cingika drama wega ne no macore ikia gitako fine art andu acio ni mathako no wa mubira ni wa mahenya ta Kipchoge mwana ucio senior secondary school ni atie kunogio ringi na guthomithio physics guthomithio biology gwikwate egutwaro Arts and Sports Academy ari thomaga riu maundu mau arathimitwo namo hari na pathway gireto languages and business iyo nayo ni andu aria riu maundu ma thiomi mundu endete mathomo ma biashara economics riu oguo nda koguo nayo gine gwikurite na STEM science technology engineering and mathematics koguo riu ri pathway icio ciitha turi mwana wothe ni arikoragwo nekete kirathimo giake kiria Ngai amubire nakio kiheo giake kiria Ngai amubire nakio kiha agatwarwo stream iyo agatiga gutura nogithagio na maundu maguthomithio maundu mangi atarabatara na nigetha andu aria marithia university ni anini muno oraria marenda kubatha area yao koguo andu aingiri actually mwana kirikia senior secondary school kuringana na CBC abataire gukota ugo gwetete ati mundu ucio no aume athite directly wira no kuri ungienda kuma hau athie maybe a technical maybe institute bado gukuria
githomo kiria kira inirea ora inirea yake kogo the idea is specialization mundu agathoma kiria arathimitwo nakio tondu Kamau no ngwire na ni njui horo wa githomo kiria kiari ho mbere kiria giathiaga form 6 form 5 and form 6 githomo kia form 5 and 6 ni gakuhiririe kana kiu gitagwo 763 ni gakuhiririe hanini CBC tondu wathiaga ni ungiakorire mundu ona sciences maths mathabu aranyitire yetagwo failure aranyita biology F aranyita physics F no aranyita history arahitoka history aragia distinction or something ni cietagwo hindi yo history geography ni ahitokite CRE ni ahitokite mundu ucio agathie form 5 iri agwite flat no agathie form 5 gwika ici ithatu ageka kindu gietagwo history geography and CRE HGR na andu aingi ni mathia makahituka form 6 muno na ni ona agwite sciences agathie university gwika ringi kinya kindu ta law na mundu ucio agatuika muno no thaici ungikorwo 844 ungikorwo we you are poor in maths sciences makama we 844 iragutua failure tondu university do wakiona na maitho nduri handu gathie where you are a failure na ni waigwa wina kiheo hetwo muno in what we used to call humanities issue CRE geography even business studies economics na maundu mau ona we mutaithie muno ri no system ino irokaga go condemn tondu no amenya aggregate yaku hari ari ni gagithukio ni ici tondu kwanja no muhaka itarwo ici maths and sciences riu yo gatuika bene wagwa na we failure na we thio kuri oguthie nduri kindu we no we na kiheo handu gutari mundu urene ugatuo toho ndayuri atire mheshimiwa wa Jonyo to senator he mabũrũri mekite CBC kana ni thua mbere nego kurigana uria marameta ditwiritie wega but CBC gikono itutware haria China iri no tuguneke muno no tuteitheke muno ati gwakorwo ciana mwana akiuma high school ni mundu ngihota guthondeka kinya radio irathi kwaria ni athondeka ni atrainitwo no athondeke radio irathi kwaria na nikio turatura tugiraga indo China na kuria kungi mabũrũri maya maragitengerire ni undu wa system ya githomo igatrainia andu kuhuthira meciria mao ti ati hindi ciothe wetagiriro kandikwo wira what you call white collar jobs uratrainwo kuhuthira moko maku meciria maku na kaundu kangi nako kena bata muno baba ugite kira na kodeka gwetekira kigituma kiratuma support CBC ni gucenjia kindu gitagwo mentality ya andu a Kenya tondu thaici andu a Kenya to socialize to kana to kuritio tuwe tukarerwo tugathie thukuru tuwe ati ungikorwo nduri wira wa kwandikwo wina payslip we nduri wira we koguo koraga njamba ikoragwo na guku njua kali acio tacio ngukwira marathondeka ringi thimu hwaini ni inuka na 5,000 kana 6,000 mundu ucio thiini wa mweri ni arona na 100 ria kindu no mundu wothe igata uyu nathondeka tu thimu ndakoragwo wira uyu uri ane hasura ndakoragwo wira andu macinagirira magathondeka mirango matirisha mega muno mundu ucio kaigua ni athondeka 300,000 no kinyo nake meciria-ini make na andu aothe moiwe ndakoragwo wira akoragwo na guku njua kari akihasu tatari wira na tatari wira ugakora kwe mundu ringi muci ucio ni mwandike na kapesli ane au 30,000 kinya family yothe uyu niwe wira no ni ufataire kuneo mathina mothe ma family ore thukumaga 100,000 no tondu ti payslip ri ndako wira ucio ndo ndari wira kukuri CBC ni gucenjia mentality yo getha mawira mothe mako manetwo gitio na mundu wothe unocio wiyandikite akamenyekaga na agakorwo meciria ma andu makorwo makiona ucio wira mundu wothe wira gutirionekaga ati mundu ura wira no uria wandikitwo wira wa kwandikwo neguo no uria wikaraga na thuti na taina niguo ringi ahinyirikire taici twena ci akoneka ucio tari na hindi yo ri my brother wendagia mburi kana wendagia butcher ri arinuka na ngiri athondeka bucara waku maita 10 mweri no andu moenda wira urake wenda wira ndenda tuhumuke no riri kimwe tu
Neurona ta neura support CBC na wega. No neurona ta shukuru shito chihariria wega. Taru arts and sports. Yes. Arts. Yes. Ni rafatara studios. Yes. Sports ni rafatara iharo. Yes. Academies na kegeyothe. Yes. Are we ready? Tu tayari na idishi. No ko tutari tayari thaici. No thirikari ĩngĩbanga. Tũgĩkinya hau twĩna mĩaka ĩngĩ 3. Tondũ ciana iria ciĩ grade 6 irathiĩ junior secondary school na nĩ igũikara kuo mĩaka 3. Koguo rĩ ũndũ ũrĩa wĩkuo nĩ atĩrĩrĩ thaici meharĩrĩria ti mega. Na kwĩna kĩndũ gĩtagwo teething problems. Na ndaure njuge kana gakemeria magego gatiagaga na sorry kũhũthĩra kiugo kĩu kũharwo. Na icio nĩcio twĩtaga teething problems. Koguo thaici CBC nĩ hĩndĩ ĩrameria magego. Na no mũhaka ũkorwo na tũmathĩna tũu. No thirikari no mũhaka ĩrute indo nyingĩ mũno. Ĩgae indo nyingĩ mũno nĩ tondũ nĩ kũrabatarania mbeca kũrĩa primary school. Yes. Nĩ ũndũ indo tũu ciana iretio nĩ kũrabatarania mbeca nyingĩ mũno tondũ maũndũ technology nayo nĩ ĩkĩrĩirwo mũno maũndũ maingĩ marĩkorwo marĩ computer based. Nĩ kũrabatarania maũndũ maingĩ mũno na junior secondary school. Na nĩ kũrabatarania maũndũ mau ũragweta kinya workshops. So many at senior secondary school level, especially nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo STEM, pathway wa STEM. Koguo thirikari nĩ ĩrabatara ĩgae indo nyingĩ mũno na ĩgae na ihenya na maũndũ mau manjie kũharĩrĩrio na ihenya tondũ mĩaka 3 na ũndĩkĩrĩ mĩingĩ. Na koguo tũtiharĩirie wega thaa ici no thirikari rĩu no mũhaka ĩmenye ũrĩa gwĩka mbeca igaywo na kĩrĩa ningĩ kĩratũma support CBC ka mũico nĩ atĩ rĩu tũticoka thutha. Ciana ici ithomithĩtio na CBC mĩaka 6. Rĩu ndũngĩmera macoke 844. Tondũ tũraria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga mwena-inĩ wa gĩthomo kĩndũ twĩtaga cohort ta 9. Tondũ ũramenya kwĩna arĩa a preschool na kwĩna aya mĩaka ĩno 6. Ciana icio nĩ ciana nyingĩ mũno tũtangĩhota gũcitukania twacitukania ningĩ iratũrĩte CBC tũmere macoke 844. Koguo no nyende kũnyitwo wega. Ndia support CBC nĩ ũndũ wake no nĩ ndĩraririkana atĩ gwĩ ciana ikoretwo CBC-inĩ na tũtingĩcira icoke 844. Na koguo rĩ rĩu no mũhaka tũmenye tũkwĩyũmia mũigua na mahira thirikari ĩtũme indo nyingĩ tondũ tũticoka thutha. Nĩ twarikire rũĩ no tũringire tũtingĩcoka. Good. Hau nĩ wacira wega ona ndigũririkanaga atĩ koretwo kuo mĩaka yothe ndi mwecimu wa nyũtũ. Mũciari aroiga atĩrĩrĩ ahana ruo nake mũrutwo tondũ marathoma na mwana mareka homework na mwana. Rĩu mũciari akauga mwandua mũrutwo nĩkĩ? Nĩ mwana ngũhang'ĩra kwethera irio na nguo na bithi kana nĩ gũthoma niĩ nĩ ndathomire gĩakwa ngĩrĩkia. In fact ona mũndũ wanjĩrire ũguo hĩndĩ ĩmwe nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. We nĩ athomire gĩake akĩrĩkia aracoka hwaĩ-inĩ gwĩka homework na mwana. Okay. For a long time. Kana kahinda nĩ gathiĩte karaihu mũno. Mwarimũ anetwo wĩra wa mũciari na wa mũrutani. No mũhaka aciari aitũ na tũrĩ aciari ona ithuĩ. No mũhaka twĩtĩkĩre kuoneka mĩtũrĩre-inĩ ya ciana citũ. No mũhaka tũmenye mũciari wĩra wake na wĩra wa mũciari to kũrĩha bithi. No mũhaka tũmenye mũciari nĩ arĩ wĩra wake na mũrutani arĩ wĩra wake. Reke mũrutani agatinda na mwana mũthenya nawe hwaĩ-inĩ ũkohe mwana ona nĩgetha ona andũ makĩinũkage tene. Na nĩ kaũndũ kega na socially getha ũkainũka tene kana gatanakoma na koguo ngwĩciria kaũndũ kau nĩ gegũthondeka ona bũrũri. Nĩ njũĩ aciari nĩ mekũhinyĩrĩrĩka mũno nĩ kwĩhana ta marerwo ti gũcoka maracoka thukuru. No nĩ marendwo atĩ gĩndũ aigua ngĩkwĩra no mũhaka twa identify competence ya mwana. Na competence ya mwana ũyũ rĩ athiĩ mũciĩ kũrĩ ũndũ ekaga ũngĩtũteithĩrĩria kũmenya tũmaũndũ twake getha tũkamenya mwana ũyũ rĩ kĩheo gĩake nĩ kĩrĩkũ. Na thukuru kwĩ maũndũ ekaga. Koguo rĩ no mũhaka mũciari na mwarimũ manyitane getha mũciari akakĩra mwarimũ niĩ kamũrũ gaka nyonaga gĩthoga thitima. Kamũndũ gaka nyonaga kĩbata mũno na mĩberethi ya maĩ tũkamenya nĩ ka plumber. Na nake mwarimũ akamenya. Koguo rĩ aciari nĩ metĩkĩre reke ciana citũ tũkorwo nacio. Reke gĩthomo cia ciana citũ rĩ tũkorwo tũkĩparticipate directly. Na nĩ tũkũmenyera no kũrĩa tũramenyerete gũkorwo atĩ warĩkia gĩaku nĩ warĩkia. Reke tũteithie ciana citũ. Thengio Mwecimu wa Njũnyũtũ reke cia gĩthomo tũkinye hau twambe twĩkĩrie twacokereria rĩu twarie cia ũtongoria kũrĩa matũũra-inĩ. Studio tuna Mwecimu wa Njũnyũtũ senator wa gũthurwo kũrĩa kaunti ya Murang'a na ndereti ĩno nĩ yakenia mũndũ gwĩtwo Ken wa Mũthithi aranjĩra kamũgeithia senator Nyũtũ mũno nĩ hĩndĩ ndamenya bata wa CBC
I am a young parent igiraugire ethire tondu ngoretwo ngigura tuindo ngaigua nginoga undu mona gwika homework na ru nenda menya CBC ne njaga ne ndaigua fata wayo etako Ken wa Muthithi ni turacokereria. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Top Care Laws Kenya iliyo kabuni retogoretie hari wendio wa buroti na uheani wa title deed na noyo kabuni iliya tuwetakagiria wari hagiri igana rimwe wake hau. Oh yes, oguo niguo kuri amuthuza wa kwendia Juja phase 1 2 3 ginyagia phase 34 goko tore ne phase 35 mugondo yo tugwikira perimeter fence nayo gate niyo eno naguo sogorare ni gutinangia ginyagia 495,000 only. Tushara na Royal Town kana tuhorera thimu namba neo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Mutumia angenyitwo ni ruo rwa ciari ihinda iraya no agie na irima ritagireire kiga-ini giake kio ciari. Thina uyu wetagwo fistula. Mutumia wina thina wa fistula ndahotaga kuhingiriria kahinda kanini ona kanene na koimaga gategutigithiria utuko na muthenya, undu uria utumaga eikari atekwenda gutukana na andu ari angi. Ndugakire ringi, wigwatire urigitani utari marihi o mothe thibitari-ini nene ya Kenyatta National Hospital Clinic 66 tariki 11 mweri wa 11. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services, Ministry of Gima wa Mwiri, M-Pesa Foundation, The Flying Doctors Society of Africa, AMREF na Kenyatta National Hospital. Rishi Thina uriku hui Ngai wajika maundu ta maya niki athikiriria ndirenda uingagirire Odonai tondu Odonai ndi muingagirira aya nizo nende twiri kurura njira riu. Good. Thank you muno. Nogwe thina mbere na kwirorera Inoro TV gucia kiuria kimwe tukana undu umwe tungicoka wa cukuru ni ndina muciari kana mwarimu uruga CBC. As a teacher, most pupils were left to their old grandparents by their young mothers who left to Nairobi to look for jobs. Ciana cito ireragwo ni acoco tondu thio ntokire Nairobi guthukuma acoco na gukari sorry kugo no aingi ao matiothire cukuru aingi ao kana matikire na umenyo uyu wa guteithiriria mwana uyu gwika homework ni gukora mundu tanie we wira Nairobi ndatoria ciana ciakwa kwi maitu kuria gicagi no ni thiaga weekend na ni tondu toro Nairobi no murito kana tauni ni murito so witu ri maitu ndoi maundu maya aroka kwirwo ni mwana aga maga print kena cyber ona aroria cyber ni keke unane na koko hau atia mweshino eyo ni that's a very valid concern na mwalimu cio ne mwalimu wina meciria mega muno na tondu ni concern eyo na ni real na you atiriri they know cio tondu maundu those are social problems na ma affecta maundu mothe to githomo ona maundu ma mirere ya ciana maundu maingi igiuga atiriri tondu ni ndi murutani na ni njui arutani ni mendete ciana muno arutani magerie kumenya mwana eta personal level na arutani ni moe ciana
in fact thirikari ingiongerera arutani getha irathi nyihanyihe murutani akorwe na ciana ta 40 murutani ni akuhota kumenya o mwana tondu ne kumenya gaka kana ri tondu ini yona gwakigia kauru wa gukwo cukuru ni cucu ukaga gaka kana ri karoragwo ni cucu gaka kana ri karoragwo ni guka murutani na tondu murutani ni arutagira mu na rutani ni akunoyo gitio Kamau amenye kana kau uria kagiteithika ona ko mamu wao ndari kuo ri maybe gwi tata wao maybe kwi mama wao maybe ni kuri jirani ogi mateithiriria kauru karia karenda guteithiririo na tondu twana tutu maita magi primary school tukiriona tukiumite o matura mamwe school tukiriona tukiumite o matura mamwe ri rigi murutani no a request muciari wa kangi hi makuhaniriirie hau agageteithagiriria na maundu mau he maundu twateire Kamau makwenda macokererio maundu twateire na ndeciria ni undu wa kiuria kiu kia murutani ucio ati mwana ri tene kwiragwo it takes a whole village to bring up a child ati mwana areragwo ni itura igima uguo niguo kubataire gukorwo ona riu na tungihota gucoka hau ati nie ndi jirani na ndi muciari wa kana mathomaga na kana kagi karoragwo ni cucu haria ngakorwo ngigwa ndina murigo ngionia gakwa ri no ndigete ona hwaini onako ndimoni hamwe na koguo arutani magerie kumenya twana turia nini gwingendekithia twana turia tungiko turi na mathina muturo ni cucu na guka makamenya na arutani ni andu again very creative ni mekumenya kana akona mariganitie na ngania arutani ni ku request nyina wanga kabaka ukagisho wiku na kagateithika tondu no takuga mwana wa single mother na ni mwana wa kahi ati akamenya ati athuri maikaraga ati na atumia. You know, social problems are so many. Mwana ucio ri tugaga ni akorwo na mama we reke akona yu mama we reke gwakorwo na andu aria ringi makuhiri arume aria makuhiri arume responsible tondu gwoka social problem no mahaka to solve tutingiwa ate CBC ekajo ni undu akohotire gwirire kenda no cigie na thina ni undu bari twana tutu no mahaka tumenye uria naguo thengio kiuria kiu kana wone ucio ni wa murutani wetagwo Mr. Jagan economically CBC egituteithia igututethia no gwire ati gutire mundu ikoragwo agika kaundu karamurehere mang'otore kana kamuru karamurehere mugate hwaini na kaundu gothe ni kareneagwo gitio gatirionekaga ati ucio angarutaga wira utari bata tondu ekiraga tai uguo kugite ndekiraga tai tani kana tawe ati ni wira na ni wira onetwo gitio mundu wothe akigia na mang'otoreri ona thirikari ndi ukihota kwa igoti inena nene ona social services to igukingĩha thirikari to ikota guthondeka mabara na njĩra njega to ikota guthondeka thibitari na njĩra nene to igucoka yaramie macukuru na erehe indo ici na njĩra nene na koguo bururi uguthii uthiete in fact uria China ethiete ri niguo CBC igututeithia tungime implement uria kwagiriire Thank you na kwaja hau hakwararamia macukuru ri akone swimming pool cirakwo ri mafundie to ithiwe good mawira ningi ni moneka magi one haya na mundu gwitwo githirwa wa Murang'a arauga kudos Mheshimiwa Senator Jonyoto ni uguo watariria wega uhoro wa githomo ni haria andu aingi matarataukirwo na wata gututariria kwaja ha wahuti uhoro wa cohorts ni gurameta cohorts mekurorio nako yes ucio ni woni mwega muno na wa ukindira na njira njega reke tuke wathani kwanyu ni muratarire andu aruti a wira ndiye muri ta senators murenda atia kana murongoreirie ki tondu ni turaigua kundu kurakorwo ma ghost workers aruti wira mathara andu gutari ni turonda murauburia twatene kana ni atia kama ghost workers ne corruption na koguo kana ne ugumania na koguo tondu ghost worker ni mundu ali piroro-ini ya county ya thirikari ya county kana thirikari ya nene ni ari hago mushara no ti mundu na uikaine nuna ndakoragwo wira wana kwari mundu taturaga moyo no be icio he handu ithia rege ndakwirire Kamau ni hinde governor ngukwandika mushara
Weduri ukaga we urithia we inoro kuria thukumaga ni uri hago 50,000 we Kamau wakwa ciaku 10 ri 40 ukandumira na tondu icio 10 we nduragicirutira wira ndukire sawa koguo ghost workers ne corruption na no muhaka ungumania wothe uthire wakorwo thirikari ni kuruta wira uria kwagirire wakorwo thirikari ya county ni ikuoneka cigikondo na kigina kiria iratumirwo ni thirikari nene ona thirikari nene nayo no muhaka enine kindu gitagwo ungumania na nigetha motungata mathina mbere gukinyira andu aitu uria kwagirire mautungata mara thirikari bataire gukinyaniria tondu thirikari ihetwo hinya wa korogota igoti igacoka kana responsibility kana oigiririki kana wira wa gutungata andu nikyo indikiragio rogota igoti koguo utingituika igoti rirarogotwo rigathie mihuko ya andu amwe igoti ribataire rikarogotwo motungata magakinyira andu othe niguo thengio baba kuma kuria Kiandutu aroiga ya andu amuranga mutiahitiria mugethura nyoto ta senator wanyu tugubatara andu muthemba waku kuria thirikari-ini ni uraiguithia andu na makaigua ria roi mwathani arona yogoci wothe amen Senator Oversight Fund murada bia ciake Kamau ndikoragwo ndi comfortable kwaria uhoro wa mbeca no tondu ni wanjuria ni ngwaria ndeto iyo tondu mundu agitia akihoya wira wa senator ni amenyaga gutire mbeca senator na yangu na ndo itu ni wega mamenye senator akoragwo na mushara peke yake turi kindu kingi ndakoragwo na CDF acha ta mujumbe wa constituency ndakoragwo na kigina tumagirwo ta mundu gwitwo governor na koguo riria senator wa muhurira gathimu wa mwira wina gacai handu wa thibitari kabithi kiria kune ne kamushara karia gake aruta kamushara ini karia gake karia na ne ka ya igo na karia goro undu mwe na abunge aya na gakanguru kariu murangari twina constituency mugwanja na mujumbe wothe CDF tone njui ni gucoka ni ari neagwo milioni cianyiha muno Gatanga akaneo milioni 120 Kadara 120 cinyite Kegumo 120 Maragwa 120 Kiaru 120 Kagima 120 Mathioya 120 o mwaka agacoka akarihwo ti mbeca ciake of course no ni uri kimwona agiuka gwaka kirathi agiuka kulaunch kirathi ni uri mwona akeneane basari agacoka akarihwo mushahara utoria ni ndi senator ndirariho na ndina matura mau mothe mugwanja wena itura rimwe na ne ariho ne araneo CDF ne gwaka macukuru ne guthondeka njigacira ne gwaka thibitari ona ne hota kwandika andu aingi tondu gukina maundu maingi muno CDF irakihota gwika no senator tiga kamushahara karia gake nduri kindu kingi wona ndari na kindu kingi na koguo ndigiuke wa Senate Oversight Fund ariendekithia riu riarutirwo ni His Excellency the President newe warutire riendekithia kiuga no ende maseneta maneagwo kanyamo kanini na ari magakiona tufeca magikira ngari maguta guthi tondu hatire kindu ta kiu magikira ngari maguta magigithie ku oversight gukirora maundu maria maragikwo kuria county koguo ri idea ne ya president ti ya senator na koguo ri na korwo mbeca icio ni ikuruto ti ati ni mbeca nyingi ni mbeca nini muno cia gutumaga senator akorwo ati no ahote kumagara agithie kurora tondu wangijire no ane wira wa oversight na ni wega tondu ndakiuhoire no ni ndire kinya na maguta ndiraneo ni thirikari kana anything onaki ati no thie gerorere kindu governor araunchire kana gerorere muradi fulani governor areka kana areka uria kwagirire kana uraruta uria kwagirire wira uyu ni wahe no ndunani facilitate na koguo president kwa woni wake akiona ni wega maseneta maneagwo kagina no ati kagina gokite gatie karoka horo no urario ni kwariririo ni undu uraririo na ririo rikiariririo ri no menyekaneri no tugakiaria ndeto icio no ti mbeca ati nyingi ti cia gwika project
tijia guthiaga ati seneta ni arithondeka bara seneta ni arakakirathi eja ni tubeca tunini twa kumufacilitate ati wagigithii uguo ri no ane tubeca ngigura tumai turi uthi akinyuaga agithii kurora wira ucio na unfortunately magire ndoi uguo magire ni muingi ndeweta magire oi we mutongoria na wina oi muheshimiwa na wina mbia na ni ufatie tariu he wiho agirire ati oi ugithi gwa wabici kandi cia harambe nginyoka muigwira tha ajira Kamau andu ayo thingikiwa de mahe ngiri ona mushara ndungeigana mushara wa seneta ndungeigana ucoke wahe mundu ngiri igiri akuyuria mitandao ine riu uthiaga uguo riu ni utungata niguo tugithiaga uguo Wandaro Zakari ni mukenu aranjira ngugeithia Wandaro ni araigua ugicira na ugacira wega riu kwina angi maretwo MCS ona megatheti na yo muthe makuria Mombasa ni maraumirite muthenya wa ira nao maruga manengerwo World Development Fund anga fund thikũ ici nicio iraruta wira na kurona ngirokeretwo Hustler Fund riu seneta ndauga ne agukigina no ni Njũnyũntũ seneta wa Murang'a no nyendekithie MCA makaneagwo kigina kiu kia ward niki ni tondu governor ni aratumirwo kigina gya gwika development na mundu we kuria mashinani uri omenyaga taracani karatuikire hare Ithangari akamenya hegacira kabukite kuria mwena wa Rwathiari akamenya kuria Mioro mwena wa kurugito Kirward hena hadu hakwenda gwikirwo Gambio mtone haromoka agetha andu mugunda hatigatuike hagena kirwito landside mundu ucio ni MCA no menya mathina ndio ramenya maundu governor ne mwega ndangihota kumenya kuria Murang'a ati itura riothe amenye o handu athie gatura gothe tuthina turia twikuo koguo MCA ri tondu kigina kiho already kineanitwo ni thirikari gikaneo governor koguo ri no ndimirore tari governor na kia devolve thirikari nene ni adivolvire na nge governor ni adivolve to the wards na adivolve to the wards andu aria magukineo kigina kiu ri iri MCA tondu ucio niwe ukumenya tumathina na niwe ukumenya kabarabara karenda gwikirwo Maramu na Mahiga na kigina kiho nigetia kugayo ni governor wiki tondu ekimenya matura mau mothe koguo ni kaundu kanini in fact ikiuga ni it's an in-house arrangement ati indo ici ci haha reke ngugaire we ukagaire andu aku na hau na niguo nawe kugaire no tari watho ri no igwa kwi magavana watho ni fataire wikirwo tondu na mbeca icio njitinde MCA iria tagiriria kana gwe kukirugitwo public participation kana andu makorio wodi inyu magetwo mucemanio kana ibaratha makorio atiri ni MCA wao andu aitu hena kafarakana hena gataraca kana thini wa wodi itu hena handu hana mukwenda twambiririe na ki tondu andu ni wene indo ici ciothe andu ni mabataire kuga indo ikuhuthirwo atia ikuhuthirwo nu na nikio no muhaka kukiro mikakati miega ya kuhuthirwo na kigina kiu gukagia na public participation andu makauga mekwenda indo cia uhuthirwo aya good Sugar Drogba kumaga Koigo Maragwa ni aratugeithia na kauga senator ni smart ni mundu ramenya uri aroiga Sugar Drogba kumaga Koigo na andika okiambiriria Ngai ni juga okiambiriria Ngai na ndigeithie chege na ngeithie mundu gwitwo Ken wa Muthithi ona mundu gwitwo agitakoge uri agirwa na ndimere ngino ba mao ndimere ni yende na ukitakoga ngetha ngamenya andu mare meciria mariko ngamenya ore meciria mao ile na kiongo kimwe na muthugu ila two heads are better than one koguo githirwa Ken wa Muthithi Chege waigana waga Koigo na thikiririo the maoni manyu reke itu kamamenyaga
nigetha tukamenya uria tukumekira mitaratara. Asante. Ona Kara kuma wa Jerere Kangema. Wa Jerere Kangema ni nakuria ruguru ni ndamugeithia Kara. Ni kuria ruguru muno Kangema. Hakuhio twaguthia kuria turarikia amore te bande. Wai tudo na kurugo. Ndathie tena ku donie kwa nsiza. Reko muno. Ndona karia ukaigwa majani. Ukaigwa kihingo. Na andu itu ni aruti wira muno. Nego na neranyita baru uhoro ucio warere wa muheo kigina nigetha mote kuruta wira wanyu wega. Kara kuma wa Jerere ni kurikia turarikia. Ukuga ati atukirikia uhoro wigie kundu kwingiru governors ni ero, MCAs ni ero. Netoronire mero kwajia atika maraiguanire. Uhoro wigie kuruta wira wiguano wa governors na MCAs ona new senators tukirikia akiwekana heka itana iganiro na kiaki jiri andu Murang'a na muno arutania schools thini wa Murang'a county kuri andu matariega maramahurira thimu makamera ati Junyu tu tono ya twikire chairman wa committee in the Senate ati ni arete na amera metie micemani ya rutani ni arandikithia rutani andu acio magacoka makamera matume mbeca murutani wewe hau wahurirwo thimu kana mundu ungi wahurirwo thimu wirwo ni mundu arutaga wabici yakwa na ati ni ndirera andu moke ndimandikithie warimu umenye ni maheni no ngirwo ni mundu akune be ati utume mbeca ndukagerie gutumona teni tondu mau ni maheni neyo ni mikore bataire uko ejera ndigicoke hau gwire governor na ndo itu ningi hau de mathererie senator ndakoragwo ati ethu ya governor acha yati ugitwo na ati twathi handu na ningi itio na thithi tukibangire ati rigi president ni aroka Murang'a wanyona ne tugitihana governor okaiga aya manyitanire riu na tutigagiteithika tondu senator ndakaria senator titho ya governor no senator niwe ubataire ku oversight governor kana kuroraga governor na thirikari yake marahuthira indo ate na senator ndangithiuka hindi ciothe o kaundu gekwo na kirikega hindi ciothe no kuga ni kaundu koguo njugi atiriri kwino bata unyitaniri wa atongoria othe governor senator MCAs ni ndu thirikari ya county na the members of the National Assembly andu othe ni mabataire kunyitana njoke njire andu Murang'a gaka riu ni gakwa personal governor witu ni akoretwo agituma posters mbere yo no ni turarikanire eherie ritwa riakwa hau akorwo akiuga turathie kurinduria miradi nake na andu Murang'a makona ta tutindaga na governor ona akoni tutithiaga nake tondu governor ena wira wake na wikuria Murang'a ni na ni wira wakwa wiguku Nairobi na matura-ini na ni ndiaga matura-ini na ni njitaga muturi matura no kuona riu ni kuonyumire na no kuongucoka na hwaini ndarikia wira wakwa kure Senate na koguo ni turaikanira governor atie kunjikira hau tondu we na wira wake na ni ndi na wira wakwa tondu wira ona ginagia andu ni maranjitie kunegena makaiga Senate magitinda na governor na umane ati ni tunyamutu governor aratumaga nake innocently ndakorwo ati na uru ni tunyamutu tweka campaign na tuo akaiga ni gukorwo ho na Betty Maina na ringi hihi MCA waku andu marakaiga senator manyitanie na governor maturago senator aruta wira wake governor akaruta wira wake no tutiri uthu na thirikari ye kama uruma na matagire ya thirikari ya county ya Murang'a ekore gutagirire ni no ngwaria na riria ndakiona ni meka wega ona gugakiuga ni meka wega yes thengio muno reke tukinye hau nigetha tuthi dereti ya mirire mega thengio muno Senator John Yuto na Karanja wa Ndung'u ni akugeithia na njira hau kama twina njamba ari okuri agatanga thank you ageithia ateithia ndamugeithia muno Karanja wa Ndung'u asante na andu Murang'a ngai amarathime neroreri yothe ainoro TV amen thank you muno tokinya hau joroga githio kai mwena Rose